Kuni kwa mohoro mangĩ kuma mukira wana ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda gatabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩra gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning sir. Good morning my brother. Karibu sana. Nĩmenyaga Tuesday nĩguo koragwo nĩguo wanjagĩrĩria na mũrurumo. Nĩguo karĩu nĩgũthiĩ rĩu. Rĩu nginya kĩrĩrĩmbĩ. Gũthiĩ rĩu nginya Sunday kĩrĩrĩmbĩ. Rĩu rĩ ndĩigua andũ othe magĩkaya nginya mũgeni wakwa Boco gũka na nduthi. Reke ngwĩre. Nĩkĩ kũhana Nairobi? Traffic ĩrĩa ĩkuo nĩ nene. No nĩ ndramenya president wa Poland gwĩciria mĩena ĩyo ya Thika Road. Koguo no nginagia nĩguo kũgĩa na kamũhihinyano kidogo. No ndirakĩmenya nĩ kũndũ guothe tondũ o mwena ũrĩa wagerera. Kwĩna traffic nene mũno Kiambu Road ndĩra understand nĩ rekwo carpeting. Koguo nayo nĩ rekĩra jamu. Rĩu gothe gũkĩhana Limuru Road ũkĩingĩra, Kiambu Road ũkĩingĩra, Thika Road ũkĩingĩra, Lang'ata Road ũkĩingĩra na nginya no Waiyaki we. Kiambu Road carpeting rĩ. Nĩ carpeting kana nĩ mekwa ndandora. Ndĩrakĩiguĩte nĩrabangĩrwo nginya ũndũ ĩrĩkĩrwo toro, no nĩ ĩgĩkĩrwo toro no nginya ĩgĩkĩrwo nduo. Rĩu nĩyo no nginya gĩtuĩke nduo. Na tũtigĩrie ĩrĩa ithuĩ tũtangĩhota kũrĩha tũrĩgeraga. Ithuĩ tũrĩgeragĩra tũmĩvutĩti. Tũkoya kũrĩa tũrĩhithaga twĩna Waihũra. Nĩ tũmĩvutĩti tondũ gũgĩka atĩa nginya bara ĩrĩa main ũkiuma gwaku karĩhio hau nja. Na ũngĩtara barabara weko na ngari cigana rĩ no ĩkirĩte traffic nyingĩ mũno na mũno. Anyway, tũkĩrĩ hata tũkĩrorera tũgũkĩrorera bũrũri ũragĩtwarithio. Rĩu ũyũ rĩ nĩ gũikara one mahoya niĩ ndatinda ngĩra andũ mũndũ wothe wĩtĩtwo Mũkenya hoera bũrũri no hoere atongoria anyu. That's true. Kĩharo nĩ gĩaku. Mau mangĩ Ngai nake nĩ akuendera. Kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ thayũ. Tau Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩire nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno makĩria wa Gĩkũyũ handũ warũma. Jabaira, good morning. Good morning, kũhana atĩa? Gũtuĩka nawe ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo ona ndiũĩ kwanjĩrĩria tondũ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ciaku. No amba ũgeithanie. Good morning. Good morning. Tũrageithio mũno nĩ Professor Wai. Na nĩ akũnyoteire mũno. Nĩ akũnyoteire mũno. Na nĩ ararandũra ndoba. Ala, okay. Ĩrĩa atĩ ũmwĩragĩra agĩcicinga. Ndakĩmwĩra tũgwĩka ũguo tũgũthiĩ kũrĩa kwa Jimmy wa Gĩtundu. Harĩa Afrosari. Tũgĩre ndoba. No tũmĩrĩre na hau nĩguo Professor ndagagĩthiĩ kũraihu. Kana no tũkĩmũrehere na kana no tũmĩrĩre Santuri. Ngwĩciria no tũmĩrĩre harĩa Santuri. Kana twĩcirie kana tũmũkuhĩrĩrie. No ndũĩ no arehwo hoya harĩa tũrĩ. Ndũĩ no igua njege ndĩthũkagia harĩa ĩkomaga. Nĩma. Ĩrekarĩra kũraihu. Nĩma. Rĩu koguo nĩ ũkĩgeithĩtio mũno na gĩthurano mheshimiwa Jane Kĩara tũrarĩtie. Of course ira tũrakĩrĩ na all women. Tũrarĩ na all women panel. Tũrarĩ na Rahab Mukami. Na tũrarĩ na Alice. Na aranjĩra nwende tũgĩe nyũmba harĩa town ya Thika. Harĩa Thika. No na ndamwĩra our terms to customize. Tũtingĩhana na ciangĩ. Ona korwo building ĩmwe rĩ gaitũ nginya ga customize. Waingĩra ũgakora gakanga day different. Ndamwĩra we must have an African theme. Tũrehera ka nyũmba ũrĩa tĩ kũharũka tu nyũmba. No nginya mĩtaratara ya mũndũ nyauthi nĩ ĩrĩ ũrĩa ikaraga. Rĩu ona magĩakaga maũndũ maya nĩ mabatiĩ kuoya mawoni na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩtonya ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ wĩtwo Latifa twacemania nake. Anjĩra njamba ĩyo ya wĩra ĩhana atĩa. Ama njamba ya wĩra ndarĩ na kanaĩ. Anjĩra ndĩnjũke ndĩkwĩre no thayũ. Nĩ wega wa Latifa nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ all program na nĩ akwĩraga korwo hau ũrire biũ kamwĩra reke njokere. Tũkenaga mũno Latifa Ngũnjiri rĩu tũkĩmũĩ kuma tene. Kũririkana hĩndĩ Citizen yahumbũragio tarĩ kũhumbũria no karirikana karĩ gatwe kau karĩ tũmerengeti twahumbũragio ũguo. Tũgũkorwo tũgĩthagumia ndarĩ na family ya mbarĩ ya Waime. Matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Share wa harĩa Overland.
Charlie rĩu athiĩte mũno no mĩtwe ya mbũri kũu arendia kũrĩa Overland. Makĩnja ngũgeithie mũno tũgwetio nĩ Charlie twarĩ na mama kũi tũrakĩhurũkanga hau mũno manja ngũgeithie rũciũ nĩ tũgakorwo nao kũrĩa tũkĩhurũkia mũthuri ti Philip Githuka rũciũ kamũruta harĩa KU Rifaro rũcinĩ thaa 1:30 coke tũthĩrĩrĩke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kĩbicoi PCA Kĩbicoi nĩkuo twakĩanjĩria igongona by thaa 4:30 twakorwo tũkĩanjĩria igongona mwena ũcio nĩ mũthuri tũrarĩ ndũgo arakĩhurũka koguo Mrs Githuka mũndũ wĩtwo Uncle Bob kairĩtu twendete etagwo Kaje and all the Githuka's family tukauga Ngai wa muoyo thiĩ na mbere na kũmũhe hinya tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hinya na ũgatũrũgamĩrĩra rũciũ na ũkatũma rambirambi ciakwa nĩ njũĩ no nginya ũgĩkũrũkĩrĩria icio nĩ igakinya icio nĩ igakorwo ikinyĩte na ithuĩ gũkũ in Raw Media Service we are mourning one of us to the scientists Mr. Charles Mithamo agire na mũtino wa barabara mũthenya wa Friday ũtukũ na akĩhurũka ira toni ira nĩ rĩo mwĩrĩ ũrekagwo postmortem na aragĩthamĩrio kũrĩa KU Rifaro kũratuĩka tũkamũthika mũthenya wa Friday burial slated for Friday 9th February 2024 no nĩ njũĩ maybe by rũciũ kamĩtĩ na Engineer Moses Karanja nĩ agatwĩra kũrĩa tũgakĩmũthika koguo pole sana kũrĩ family ya Mithamo poleni sana muthuri turendete mũno gũkũ gwitũ Raw Media tũcemanagia nake ũtukũ nĩ kũrikana nginya twĩ kũrĩa radio tukĩmwĩta oke athiore mĩtambo irehete vyombo vya habari ciambĩte kũgĩa na hitilafu koguo family ya Mithamo nĩ tũramũhoera poleni sana, this is very sudden tondũ nĩ gĩkuũ gĩkĩrĩ kĩa mũtino wa barabara tutingĩhota kũmenya ũrĩa mũraigua no tũgũthiĩ na mbere na ũkorwo tũkĩmũhoera atĩ Ngai wa muoyo amũhe ũkirĩrĩria and peace beyond your understanding. Tũgathambĩrĩra ithagumia ritũ mũthenya wa mothe kĩambĩrĩria 28 kamũhari ka 15 kĩambĩrĩria 28:15 na niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩ kũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga na nĩ ngagũcokia bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ndĩ kũgitagĩra nginyagia ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩire. Ngai etagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro. He's a God of covenant. Niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩ kũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ ndigagũtiganĩria nginyagia ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩire. Akamũhe kĩrĩkanĩro gĩake atĩ niĩ nĩ ngagũcokia bũrũri o ũyũ na akamwa ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia marĩa ndakwĩrĩire. Tagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, is a God of covenant, na hingo ciothe mũngĩiganĩra kĩrĩkanĩro na Ngai we nĩwe ũremagwo nĩ kũhingia no Ngai, tondũ Ngai augaga nĩ Ngai na ehĩtaga na rĩtwa rĩake nĩ Ngai. No agĩthirio nĩ Overseer Ng'ang'a. Overseer Ng'ang'a tũtheketie mũno harĩa General Commander Overseer mũthuri wĩhotwo nĩ commander wa General Commander ndimũhĩrĩga aranja ndĩkũgeithie mũno na njĩra mũndũ arĩkia gũkua ũtuĩkaga cargo of no value. Cargo of no value. Arathiĩte kuoya mũthuri mũratawe ũrokaga kuma US akwĩrĩire US ithandũkũ harĩa rĩandĩkĩtwo cargo of no value. Gũtiramakania wĩna ngari cigana, gũtiramakania wĩna mbeca cigana, warĩkia kũrĩhinga rĩu ritho na mĩhũmũ ĩyo yacoka kũrĩa yarĩ ũtuĩkaga cargo of no value. Tugaga atĩrĩrĩ nĩ athiĩ ti atĩ agacoka
yathie tondu nakuria twirako uti mundu uri wathie agacoka egu ati tore mundu athiaga ukanjira hey nyuma kibico iyi kuhana riu koria gutiri na gutiri mundu uri wathie agacoka. Imagine president wa Namibia arathire arangeirwo imagine agicoka cargo agacoka cargo of no value ona ndungirutithio igoti ona ndungira igoti ni ona kira kiamakagia hari horo ucio wothe ni ati ndukoragwo na authority iguru wa kiimba giaku andu ati maiti hai nunguniki ugaruranagio o uria andu meko reke uigwa andu amwe makiuga machino to marira agitango makwa reke ona kwina mauga ndikarutwo nguo icio ne hurwo kibiriti gwitikania na mwanake uraugire ati miago na maica ni makwa miago ni yakwa mathiko na mathiri ni manyu tuingire thiini wa sereti umuthi. Daktari David Kavata, karibu sana. Asante sana bwana David, tuna Jega karibu ni ndire okuo no tuja mundu bũrũri uyu twatwite na ndoya kawira kama atike fitina ni kuma na traffic noka twalitie na nene muno in fact ni twagie ni gwiciria horo haria pagani tuti hindi andu mariukira kiroko thaa 10 ukambia gwiciria horo wa njira cia Google irio gukia uri kinyira wira nacio tondu andu ni oru na ni design mundu wa design na handu hau ri da design ri undu agiteithia andu gutuikaga ati tumaconore Njenga na nejwe Murkomen ni akorora uhoro ucio ni ngumutumira PS muthuri ti murata wetagwo Patrick Mario wa defense ndia mwire marorera mego farafara Njenga ndiari ikare uguo no to kwe andu manyita ma save manyumba mao tureko nginya na kumatira haria ni ya mhurirwo ri ukingira na thomeri kwa muthuri uyu ri korwo mweneo augire ikare ri tukituraga na thina Njenga farafara eno yauma Thika Road yukaga igaitwo Pangani toria witaga cuba ino kicuba uria gikinene gituika karitei uguo niguo gukaga ha uyo tio yari design ya ha ni arume mareire indo kama tore kama wangene kama ndia dankaga muno na nona ira tukiinoka ndakorire ira utuku andu makiia chuma ici koragwo Thika Road riu makinyiti maumetie kuma Pangani maikurukite o guikuruka riu ndakorire ikirio haria nona haria ha NYS au neho ira no abende chuva ire kuria ko horo ndaciona ici iganitie bara ya gukana Nairobi na gucoka na Thika chume no onaga haha tukiinuka tukora thaa ciothe igitini andu na hakuso makirenga maina ndurenga mutana thina na hindi kwina andu ametagwo Ken handuraga tawukirwo kama ngari ndimonaga marugama hau makoragwo unless they are not part of it ndakwira atiriri fara ukora chuma ikonyagwo tukiinuka ngiuma hot yathie thikirero hindi ona wari ati matukundithagie akumburo haha bigiti na chuma irengagwo hau mbere na no ni andu ari kunera maria ekuyo githania muthuri ni twanyitaga cika reke ngeithia andu agwitu na aeroreri othe rikimere ithuĩ tũrĩ okuo twaginyana na mwaka ni muhiu no ni tukuginyana naguo biu no acokire kule university ndiacokire kule university ni twahingurire o kule Kirinyaga no ndiagitwarithia guthomithia mwana twi twakiugire ona ciaga maira no nginya ciambe ithome baithora cithomithia ke tondu niguo tumamenyetwo university ya Kimuri in fact ni thomithagia economics na innovation icio nicio iria ciakwa economics na entrepreneurship ni ciana cia mahatha niguo njiraga andu entrepreneurship innovation na economics tondu gutiri hindi kugikora na economics angikorwo gutiri na andu mararuta wira magathondeka miaramano bũrũri-inĩ koguo andu acio eri no nginya matwarane hamwe yes thank you muno nikimuthi Njenga twina muthuri uretwo Professor Peter Muriu. Professor, karibu sana. Thank you. Thank you muno ni twendaga ageto mburkitu thiku icio marehe maritwa andu marokira makehe maritwa ugitwire kuri ukoragwo thank you muno Ndiritu
Thengiũ mũno Njenga. Karibu. Njĩtagwo Professor Peter Mũrĩu, ngoragwo Department ya Economics, University ya Nairobi. Na nĩ ndutanaga economics na ngarutana finance. Na indo icio cierĩ itiraihanĩrĩirie. Economics na finance nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. Na nĩ njĩkĩte research nyingĩ mũno nginya ikoniĩ mathirĩ ma bũrũri, ngarama ya ũtũũro nĩyo twĩta inflation, interest rates nĩcio twĩtaga marĩhi marĩa ũrĩhaga wakomba, maũndũ ma mabengi, ũhoro wa institutions of governance na ũrĩa cingĩtũma bũrũri ũkũre kana ũcoke na thutha. Na no nyende kũgeithia andũ a gwitũ Mageithie. kũrĩa Karatũ Gatũndũ South, na ndĩmere ndĩrĩ o kuo no tũratindĩkana na mũtũrĩre. Thank you. Karibu. Mũthĩ tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri. Tũingĩre mũno na no ekega nĩ kuga atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrora na nĩ ũrutanaga ũndũ wĩgiĩ nginya mathirĩ ma bũrũri na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mwĩ ataaramu a maũndũ megiĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri-rĩ, twĩha twĩ ta bũrũri wa Kenya? Tũtirĩ handũ hega, tondũ ũngĩrora biacara ici nini, ũthiũrũrũke bũrũri ũrore biacara ici nini, ti gũkũra irakũra, nĩ kũhinga irahinga. Ona tũikũrũke thĩ biũ tũkore andũ ta kĩnyũthi. He kĩnyũthi ũrathiĩ ũgakora rĩu nĩ kĩahingire, ũmũhũragĩre thimũ ũmũragia athamĩire kũ. Na kũrĩ andũ mathondekaga mathabuni nĩ maremetwo. Kũrĩ andũ marendagia indo cia mari nĩ iremete. Tũkire twĩyũria atĩrĩrĩ, cirarema nĩkĩ? Cirarema nĩkĩ? Nĩ tũgũmĩirwo nĩ maũndũ matatũ bũrũri ũyũ maritũ mũno, na ũmwe nĩ mathirĩ, na nĩ tũkwenda twĩyũrie tũkinyĩte hau atĩa na tũngiuma hau atĩa. Wa kerĩ, njoherera cia ngombo nicio twĩtaga interest rates, iria mũhũri wa biacara mũnini cimũgũthĩte na njĩra nene. Tondũ rĩrĩa wathi bengi-rĩ, ta rĩu ũrĩa bengi ĩroraga ndĩritu kana ĩgakũrora-rĩ, tiguo ĩngĩrora mũndũ ũrĩa mari. Na tondũ nĩ aroneka risk-rĩ, nĩ gũkũmbithio nginya na 30%. No nĩgetha ũkahota kũrĩha rũni rũu ati 30%-rĩ, na weheretie mahũthĩro maku nginya ma thitima-rĩ, ithe to nginya ũkorwo na profit yaku nĩ kĩndũ 70%. Na rĩu return on investment-rĩ ya 70%-rĩ, at the current environment, ona gũtirĩ biacara ĩngĩ ona ĩyo. So twarie ũhoro wa interest rate, twarie ũhoro wa mathirĩ, na twarie ũhoro wa thitima na betũrũ. Thitima na betũrũ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, in the manufacturing sector, na nĩyo yagĩrĩire kwandĩka andũ arĩa aingĩ, tũngĩenda gũ create employment bũrũri ũyũ-rĩ, ti thĩinĩ wa agriculture, nĩ thĩinĩ wa service na manufacturing industries. Manufacturing itũ, the last time ya recorded double digit growth kwarĩ 2014. 2014. Kuma hau ikoretwo ĩthĩ. Na the last statistics of last year-rĩ, ĩra contributed 7.8% to the GDP. Now, harĩa andũ metagwo Colgate Palmolive nĩ mathamĩire Egypt. Makiuma gũkũ. Na maraimire in the last 3 years. Nĩ mũĩ Eveready ĩkĩhinga. That was in the news. Ya mahiga ma toci. Nĩ yathamire. Harĩa andũ metagwo Lekinta and Bekinsa, ndingĩhota gũ pronounce wega, na marathama matirathi kũraihu.
Tariu Colgate Pound Youth mathire Egypt. Urathi ukarora dawa ya magego ukamikora supermarket yandikitwe thondekeirwo Egypt. Miaka irari hwera thondekagirwo guku. Ithitima wira transferire kuma Kenya turatwara Egypt. Yes. Na maratha maniki garama ya thitima ya counter for 20% ya manufacturing costs. 20%. Icunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Yes. Nĩ thitima. Nĩ thitima. Na kuria marathiri ungirora unit cost percent uria mararihio Egypt na uria mararihio guku ri ni ta thĩ na iguru. Tuiuria atiri. Na Egypt ni desert. It's a desert. 96% of Egypt is desert. It's only 4% which is Arab. Ni gicunjĩ Kenya thĩinĩ wa igana kirimagwo hũrũri-inĩ cia rũĩ rwĩtagwo Nile. No kũrathamirwo kũu nĩkĩ? Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, Bidco rĩ nĩ merega gwaka kĩganda kĩnene mũno Uganda. Bidco Oil. Kĩrĩa gĩatũmire marege kũ expand gũkũ nĩkĩ? Nĩgetha mathi make Uganda. Ithe macio tu mawĩra mathi gũkiriĩtwo Uganda. So mũhũri wa biacara nini nĩ aragũthwo mũno nĩ thogora wa ngombo na akagũthwo mũno nĩ energy cost, thitima na maguta. Na rĩu handũ ha gũ-create employment rĩ, nĩ unemployment tũrarehe bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo na crime ĩkũingĩha. Tondũ economy ĩgĩka wega rĩ, waganu nĩ ũnyihaga. Ona taguo ũraria ũhoro wa cuma irakũrwo wĩroreire rĩ, mũndũ arauga kaba ahũrwo rithathi na nyinũki na gwaka kũnunge gĩtũngũrũ. Hwainĩ na nĩ cia hwainĩ ũmwe. Yes. Ĩni tũrenderera ũmũthĩ ti rũciũ. Atĩ crime nĩ related na economy. Na economy na njĩra nene mũno. Ndairwo Gĩkũyũ ona nĩ ira nderagwo Kikuyu nĩ kwanjĩtie manyũmba ũici ũtarĩ kuo ũtaratũire manyũmba nĩ manjĩtie gũtuo. Ta rĩu ningĩ cera gwitũ gĩcagi rĩ ndiendaga kũrara. Nanga gũtonga professor. Aca mangĩũka Nĩ ũrĩgĩrwo. Atĩ rĩu kũrĩ muoyo. Ndũĩ megũka mauge ndũgĩkĩnugia gĩtũngũrũ na ithuĩ tuikare ũguo. You see, indo icio igiri nĩ itwaranaga mũno. Ta rĩu nĩ ndutĩire wĩra bũrũri wa South Africa, ndĩhingo ndetĩtwo ndĩ consultant hingo ya thirikari ya Jacob Zuma, mathiĩte into recession handũ ha bũrũri growth rĩ magaikũrũka na thĩ. Na nĩkĩo crime ũiguaga Johannesburg. The crime rate is just too high. Tondũ mũndũ mũirũ rĩ ndarĩ kanyamũ. Ndĩrirĩtaga na development. Tũtũragwo nĩkĩ atĩ bũrũri atĩ ũgĩkũra. Ti bũrũri ũgĩkũra. Tugaga gũkũ bũrũri ũgĩkũra. Ndũĩ maũndũ mothe rĩu nĩ twagĩire na gacirogani ĩno wa gũthwo nĩ ngeta mũndũ taũni wera mũndũ nĩ wa gũthwo akwĩraga nĩ bũrũri ũgĩkũra. Ti bũrũri ũgĩkũra nĩ bũrũri ũgĩthira. The state of lawlessness. Waganu. You know, ũngĩkorwo andũ aitũ kũrĩa macinani othe nĩ involved na economic activities very busy na mũndũ nĩ arainũkia mũtu harĩa arokire rĩ angĩkĩra kũ-engage na kũiya nĩkĩ. Agĩkinya hwainĩ nĩ mũnogu. Nĩ mũnogu. Nĩ akome. Na nĩ aramenya harĩa akaroka rũciũ nĩ akainukia mũtu. Now mũndũ wetagwo Karl Marx tene na Adam Smith rĩ maugire atĩrĩrĩ you create a reserve industrial army. A reserve of industrial army. Rĩrĩa bũrũri ũtareka wega andũ ona mangĩrakara mareheta the French Revolution mokire mahana njũkĩ. So nĩ twagĩrĩire gwetha kwaramia mĩeke ya andũ aitũ ya mawĩra na ya mabiacara nĩgetha mũndũ rĩ agakorwo actively involved na kaũndũ productive. Kaũndũ ũndũ angĩona mbeca cia gũtwara mwana thukuru rũciũ na gwĩkũria mwenyewe. No rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ hue and cry.
nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ ararera na ti Mũgĩkũyũ, nĩ bũrũri wothe wacera. Tondũ velocity of money rĩ nĩ ũrĩa ciringi cenjagia moko. Ta rĩu rĩ ũngiuma haha nja ũkore mũndũ ũrahihia mbembe rĩ ũmũgũrĩre mbembe ya 100 rĩ, you see, ekuma hau na 100 rĩu athiĩ arĩhe mũndũ ũramũhurĩire iratũ ira na ndararĩhĩte. Andũ aya wonaga kũhura iratũ, mũndũ ũcio akũhura iratũ 100 rĩu athiĩ agũre kiwi. Nduka ĩrĩa yagũrwo kiwi rĩ, mũndũ ũcio nake ainũkĩre na ainũkie mũtu gwake, kana athiĩ agũre kĩndũ kĩngĩ, athiĩ agũre mboga, nake ũrĩa wa mboga rĩ athiĩ agũre kĩndũ atarĩ gwake. Wauga tu 100 rĩrĩ rĩmwe. 100 rĩrĩ rĩmwe. Ĩyo nĩyo ĩtagwo. Rĩu mahe ũrĩa wa mbembe. Ĩni. Rĩathiĩ nginya mũkulima. Ĩni. Ona riumire kũrĩ we. Velocity. Ĩtagwo velocity of money. The rate at which money changes hands. Nĩyo velocity of money. Rĩu ikwamĩire ha. Rĩu rĩ gũtirĩ. Tũgũkũ andũ maratinda makigona twĩna njenga. Rĩu rĩ. Atĩ tutirĩ na kanyamu mũhuko. Tutirĩ na kanyamu mũhuko tondũ rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na kanyamu mũhuko rĩ, mbeca icio cikuma ha ithi he mũndũ wa ngararĩ. Icoke ithi harĩ ũrĩa ũngĩ, ithi harĩ ũrĩa ũngĩ, ithi harĩ ũrĩa ũngĩ rĩ. Hatakĩrĩ. Rĩu nĩkĩo crime ĩroka. Purchasing power yaku rĩ ithi. Na yũkaga thĩ he maũndũ merĩ, he kĩndũ twĩtaga fiscal policy na nĩ ngũtarĩria wega. Fiscal policy rĩ nĩ ũrogotu wa mbeca wa thirikari na gũtũmĩra. Na mabũrũri wothe fiscal policy rĩ akoragwo arĩ wĩra wa the National Treasury. Ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa Professor Njũgũna Ndung'u. Ũndũ ũcio wĩtagwo fiscal policy. Now, policy ĩyo ĩngĩ tũrĩkorwo cigĩrĩrĩ ĩtagwo monetary policy. Monetary policy rĩ nĩ ũhoro wa kũmanage supply ya mbia, mbeca into the economy na interest rate. Ũndũ ũcio naguo rĩ thĩinĩ wa thĩ ciothe rĩ ũkoragwo na central banks. Central banks. Kĩũria nĩ rĩrĩ tũngĩtũmĩra atĩa policy ici cierĩ gũkĩria bũrũri rĩrĩa wĩ thĩ. Na ũmenye atĩrĩrĩ hingo ya COVID rĩ nĩ tũraikũrũkĩte thĩ mũno. Na andũ aingĩ mũno magĩbutwo mawĩra na COVID ndĩarĩ Kenya tu. Twaima COVID rĩrĩ twarikava rĩ na hĩndĩ ĩyo hingo ya COVID nĩ twahetwo nginya stimulus. Nginya kũndũ wagucagia mbeca bengi kana ũgaikia na ndũrarĩhio. You see, twaima he COVID rĩrĩa economy ĩrorete gũthiĩ maru twarehe magoti. Ona tuongerera thitima, tuongerera betũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa economy thĩ rĩ tiguo wongagĩrĩra maũndũ macio. Na Professor Njũgũna Ndung'u rĩ kũrĩa arakoragwo mbere CS witũ gwĩtwo Africa Economic Research Consortium. Kũndũ kũu nĩ gwĩka research nyingĩ mũno na niĩ mwenyewe nĩ njĩkĩte. It's an African body ya kuga ndũngĩ tax andũ to prosperity. He level ũtangĩkĩria kũrĩhia andũ magoti. Tũmĩtaga lava curve. Lava curve nĩ kuga ũrĩa ũretia andũ igoti rĩ ũgathiĩ wongereire rĩ he handũ hangĩkinya ĩ thĩinĩ wa curve ĩ igoti nene harĩ mbeca iria ũratageti kũrogota na igoti rĩ cinyihe. Kaciage. No cinyihe ĩhiti kwaga biũ. No nĩ kũnyiha. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe mwandĩke tayo ũtinagĩrio gĩtingĩ-inĩ. Kũhota gũtũrakaria. Koguo icio rĩ icio irathithiĩte. Icio rĩ nĩkĩo ndauga itingĩthira no nĩ kũnyiha. No mũndũ no ithire ũngĩbutwo angĩkorwo nayo kambuni nĩ aremwo nĩ gũsustain. Ĩni na kambuni nĩ irabuta andũ. Rĩu harĩa rĩ kabi ambagia kũinama. Tondũ rĩrĩ research ĩyo ngũkwĩra njĩrĩga gwĩka rĩ na nĩwe ĩratũmirwo nĩ the National Treasury ya makĩherera ũhoro wa gũkomba kugaga tũgũthiĩ na ceiling ya 10 trillion magĩũka ratio ya GDP nĩyo twĩtaga nominal anchor. Makiuga atĩrĩrĩ thirĩ witũ rĩ ũrĩkoragwo wĩ 55% ya GDP. Research ĩyo ndekire na mũrutwo wakwa wa masters na tũkĩpublish kũrĩa January-inĩ mwaka wa
2022 na nĩ ngũkũhe twageragia gwetha threshold nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ha ũngĩkĩria gũkomba wakĩria hana Kenya rĩ handũ ha bũrũri gũkũra rĩ wambie kũinama tondũ research ya relationship gũtwarana kwa gũkomba na ũkũria bũrũri nĩ njĩke mũno rĩ ithuĩ twendaga kweherera guo tũmenye atĩrĩrĩ tondũ IMF yugaga threshold nĩ 70%. No magacoka makauga atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa marakũra rĩ ta maitũ rĩ ndagire gũkinya 70%. Rĩu nĩ twendaga kũmenya wega ya Kenya nĩ ha na tukiona ya Kenya ni 55%. Iyo niyo threshold. Na niyo ya adoptirwo ni the current government ita nominal anchor. Na uhoro wa gukomba muno ni utwaranaga na riri. Bũrũri ũrĩa ũrĩa wakũra muno na rĩti nene ri kwari mwaka wa 2010. Igwa Mũgathe Mwai Kibaki twakũrire at 8.4%. 8.4%. Na kwa gukomba gwitũ kwari ha? Kwari 37%. Riu tweha? No, riu twi about 65. Junior last year financial year githira ri twari 64.8. Na gukire 55 niki? 55% koguo tu iguru. Wa the 55% ya ratio ya GDP. Na GDP to niki? GDP to in trillions. Now on how to hold in all. Twiragwo ngombo itu tariu tukero ni 10.2 trillion. Na mundu wa kawaida ri akaiganira. No ngombo iyo ri ni kuheganitio maita maya. He mbeca cia kuma nja wa bũrũri na he mbeca iria turakomba gũkũ. For the first time in 1 year, in the last 1 year, ni turarũgire mathirĩ ma nanja. Turakorwo rĩu thirĩ ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ twĩnaguo ni mathirĩ ma gũkũ. Domestic? Domestic. Ikiri 68%. Na cia nja ni 32%. The danger, mutino ũrĩa mũnene ni hĩndĩ ĩrĩa thirĩ wa bũrũri wa gũkũ gũkomba gũkũ wananeneha. Na mutino ũkagira ha na nĩkĩo nginya biacara ici nini iragwa. Mutino ũkagira rĩrĩ. Rĩrĩa thirikari yathi gũkomba kũrĩa tũkombaga. Tondũ rĩrĩa ya float treasury bills na treasury bonds, tondũ cio thirikari ĩkombaga nacio. Ma float, bengi yugaga atĩrĩrĩ, kaba ngombithie thirikari at 18%. To hau niho treasury bonds irĩ 18%. Handũ ha ngombithie njenga at 28%. Tondũ njenga rĩ biacara yake rĩ at that rate nĩ remwo nĩ kũrĩha. Na nĩ gũkorwo na cost ya monitoring igũtũma loan officers marore high risk. Koguo njenga ni high risk. You see, thirikari no nginya ione ona yehera ri government to guide using perpetuity. Thirikari yehere tigagire wĩra ate hana rũĩ. Koguo ri njenga ni riski no thirikari ti riski. Koguo bengi ri cikoya mbeca igathikagũra bonds. Nĩ twitaga na gĩthũngũ crowding out the private sector. Engine ya growth ri ĩrĩa tũma bũrũri ũkũre ri ni private sector. Private sector ithe matiaga mbeca tondu bengi cia mbeca ciagũra treasury bonds. Cia kombithia thirikari. Cia kombithia thirikari. Koguo rĩu rĩ as long as thirikari nĩ irakomba mũno domestically, then private sector nĩ yagaga capital ya gũkũra. Na yaga capital ya gũkũra ya ku expand rĩ nĩ andũ ibutaga. Kana ũkorwo rũni rũnene mũno rĩ irakombithio say at 30%. Kambuni iyo yeka mathabu ikauga kũndũ gũkũ ndingĩ survive na Rwanda no ngombithio na 20 rĩ. Na Rwanda thitima ĩthĩ ndithi thondeke kĩganda Rwanda na indo iria ndĩrathondeka rĩ tondũ he the commercial tariffs rĩ no ngwendia Kenya tondũ nĩ rauga Egypt no ngwendia Kenya. Yes. Unaona Mwalimu arukambe ukeria. Wameno hau tondu ni hakinya handu na ni ngoretwo ngeria na andu avengi. Na andu avengi na makanjira atiriri ithuĩ tureranire ithuothe mwaka uyu gutire runi rweru tukuhe andu. Maruni maria tuko tukihe andu ni top up. Na top up turaheana tondu wa riri
I think interest rate rĩu ĩrathiĩ to 21%, I think 21 22 how 21 nginya 23. Na thirikari nĩ yoka nĩ auga bonds ati bonds nacio ici rĩ mekũrĩha 19. Koguo rĩ makona o toguo professor arauga atirĩ bata ta tutware rĩrĩ ndagĩtarĩ haha Kibaki oka aingĩra na uga hiko nĩguo tuonire bũrũri ũgĩkũra 2010 Kibaki aingĩrire 2002 na Kibaki aingĩra rĩ nĩ atigire gũkomba domestic market na he thoko igĩrĩ gwenda haha tunyite wega he thoko ya kwendia shares ĩtagwo stock market na he thoko ĩno ĩngĩ ya mbeca twĩtaga money market. Hĩndĩ ĩrĩa ĩreka wega rĩ ĩno ĩngĩ ndĩkaga wega. Rĩrĩa Kibaki atigire gũkomba in the domestic market rĩ interest rate in real terms ciaikũrũkire nginya 2%. Ciaikũrũka thĩ rĩ andũ makiona atiriri handũ hanjige mbeca ciakwa in real terms rĩ real terms nĩ kuga rĩrĩ interest rate ũgwatagĩrwo nĩ bengi rĩ tũmĩtaga nominal no weheria inflation rate rĩ ĩkuo hĩndĩ ĩyo rĩ ũkona real nĩ kĩ handũ ha invest njige mbeca ciakwa gũkũ money market rĩ kwĩ mabengi rĩ na kwĩ treasury bonds na ici ciĩ thĩ rĩ thiĩ ngũre shares na 2003 Nairobi Stock Exchange ĩkĩrankwo nĩ IFC ya World Bank as the best performing tugaga flow of funds mbeca nĩ ciathama mwena ũyũ ciathiĩ gwĩ shares ciathiĩ gwĩ shares rĩ tondũ andũ mathiĩ kũgũra shares rĩ nĩ kuga nĩ matigana na ũhoro wa mabengi na hĩndĩ ĩyo nĩguo bengi ciambirie nginya kwara matenti barabara tũgĩtagĩrwo marũni tondũ rĩu rĩ nĩ magire ũrĩa megwĩka nacio na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo andũ biacara to nĩ irakomba raithi rĩ cikahota ku expand tumĩtaga cost of capital to nĩ irakomba raithi mũno nĩ irakomba at below 10% na bũrũri wakũra mũno kona ũririkane gĩtiribũ kĩu koguo rĩ interest rate na nĩ twĩtaga cost of capital harĩ biacara nĩ ta ataris tukĩrĩ ha mũthuri tondũ rĩu gũkũ ici nĩ iregire mĩtheko Ona njega ndakũrĩ kĩrĩ kĩmũrĩ rwa gĩthii na rwa kĩmondo no nginya mũthuri aige mũrengatĩire rĩu no nginya rĩu kũrĩmenyekana nĩ atĩa tũgwĩka atĩa nĩ thirikari ĩtaraheo advice wega nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa mũthuri ndagĩtarĩ gwĩciria professor nĩ explain wega biũ na nyongerere njuge atĩrĩrĩ he mũtumia ũrendagia ũcũrũ twatũngania nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũrĩka watigire biacara ya kwendia ũcũrũ ndĩrenda gũcoka harĩ ũhoro wa tũbiacara tũtũ tũnini akiuga ĩni to cukari nĩ wagĩire goro na andũ matingĩkĩnyua ũcũrũ ndubia mũndũ ũcio arutwo biacara-inĩ nĩ commodity ĩmwe peke yake cukari peke yake na mũndũ ũcio rĩu wamwĩra athiĩ agacaria ũndũ ũngĩ wa gwĩka na ndoĩ nĩ atĩa tondũ uguo nĩguo arekaga kũruga ũcũrũ agatwarĩra andũ a mĩceko ũcio nĩ wamweheria biacara-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ na kũreka gĩka kuongerera tu igoti rĩa cukari kana price ya cukari kana ithuĩ ta bũrũri kũremwo nĩ kũrĩma cukari witũ nĩkĩo tũhote kwendia na cost mũndũ nginya mũndũ ũcio wathe angĩhota gwĩka atĩa ku afford macio nĩmo mathĩna marĩa meho nĩ ũndũ wa maũndũ macio professor uga ũndũ ũmwe thirĩ in fact thirĩ wa bũrũri ũkũrerĩkana 2024 GDP debt ratio nĩ 70%. Ndio gũkinya tũrakinya 70%. Mongerera ici 2 trillion cia IMF. In fact mbeca iria twagĩrĩire nĩ kũrĩha rĩ hau nĩho twagĩrĩire nĩ gũthiĩ na nĩkĩo bũrũri mwaka ũyũ ũraritũha tondũ mathirĩ marĩa twagĩrĩire nĩ kũrĩha ũririkane budget-inĩ wa budget ako marĩ 1.8 trillion. The funny thing na nĩguo ngoretwo ngĩra andũ gũtirĩ ũndũ ũracenjia tondũ ũngĩrora economic perspective ya 2024 to 2028 2028 he graph danet ya World Bank yaugĩte GDP to debt ratio ya 2028 yago 62.7%. Koguo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũgĩcoka ũtarĩ no kuoya tũroya mathirĩ no kuongerera tũrongerera mathirĩ rĩ in fact nyamũ ĩyo ya IMF rĩ
igakorwo eri iguru gukira uguo koguo ona ndwa maratwira ati bũrũri ucio ni uguthii na mbere na kwagira unless tuikare thi tuwethe njira iyo ria tungi solve problem ya mathire bũrũri ona ndwagire ni kwiyuria atiriri mathire maumaga ku ngombo ici tukombaga niki undu mwe ni import citu bũrũri uyu tu importaga kindu giothe nginya toothpick in fact mundu uria wi ngumo muno bũrũri uyu ni importer importer no mundu uria wi ngumo muno kiu nikio kindu kimwe thina uria mundu ina gwa mathire undu uria ungi ni ati export citu nacio ikoragwo cie thi muno indo iria turakuria guku tukendia na nja ikoragwo iri nini muno koguo ugakora difference ya import na export citu ikoragwo iri nene muno tondu tutiahota gwithondekera indo tukatwara mabũrũri ma nanja remittance citu nacio riu nicio tukoragwo tutegemete no igua nginya president arauga imwana ithie nja ikarehe matora tondu gukinyite handu ati iyo no njira iria tungihota kuika ati problem ya dollar ri ni ati ndungi titakenya ciringi ni uguthie kumeka atia kumiprint ya Halifa Road kana na uru printagira mbia no nginya ianwo na ningi yayo wa ni export iria ingi ni remittance iria ingi ni export remittance mucoka munyihanyihie import mucoke ringi mukobe mbeca cianyu in dollars mukobe mbeca in dollars niko munenehie itagwa ati reserve ya dollars bũrũri mundu maya mangi mothe turageria ri no gutuhinyiria megutuhinyiriria na mathie na mbere na gutuhinyiriria professor ni ari uhoro wa kambuni ciumite bũrũri uyu ona ni kuongerere ngitagwo Cadbury's ni athondeka chocolate ici mukaria mweri 15 yaumire igithie Egypt ni undu wa thina ucio umwe wa thitima na yaugire wa thitima na magicoka makiuga atiriri nie nawe ri meka research marona atiriri consumption rate itu ya mundu wa kawaida wa Kenya ri ni ciringi 500 riu hari ciringi 500 chocolate igukira kuga mundu ucio ri andu acio ni kaba mathiite matware kiganda kiao kuria cost ya thitima iguthie ka cost ciao iguthie thi guku matige subsidiary tu ya kwendagia andu indo ici na niguo kambuni nyingi ireka irauma guku igatiga ka subsidiary ga kwendagia tu indo guku no mawira mothe matwaro mabũrũri ma nanja na nikio raigua nginya president wa Tanzania agite oria investor mekite atia mathiete kuo ririkana na Kenya Breweries irauga umuthi irauga atiriri thirikari ni ekirire tax etagwo ateno tax ega tax mekirire hau uguo makiro marihage within 24 hours no njohi yao ri ni gukobithia makobithagia ba ndirihagwo muthenya ucio kana distributor kumwera Kenya Breweries atiriri mathie makobe mbeca bengi mathie marihe igoti ria thirikari nikio ronie ni maragũithirie dividend na gukwira ma kuma ciringi 3 na thumu ni nginya ciringi na gukwira ma investor uria wothe investite Kenya Breweries wina hakiri ni akweuta Kenya ni akweuta kambuni iyo tugutire ndingituika ndiriaga kuoya loan rwa kuriha igoti ria thirikari na loan ndirariha interest rate ni undu wa watho wa kiriro wa tax kagire kurio in 24 hours wanyita imucio ni mathina maria uraigua professor akiuga ni kwehutia turehutia biashara Kenya tukiugaga ati ni gwaka turakaburo bũrũri ndwakagwo na magoti bũrũri wakagwo ni andu gucoka kwiyuria ni resource iriku tungihota kwambiriria in fact ni makagio muno ni andu atondu riri ta riu nyamu ino yao ya bottom up that is the simplest model ya gwika atia ya go implement na nini gwira nyumite kwa macani na ni nyonete concept ya kiruta wira ati nie ndi murimi wa macani thiaga ngarima macani ngaikingira valuation ya macani ngatigira thirikari igathie kanyenderia ikandiha ciringi 25 mweri hari kilo na ikandiha ciringi 60 mwaka-ini hari kilo ya macani bũrũri ũyũ twina county governments twina ward ni resources iriku cie ward ici na resources ici cie ward ici ri ni ati andu acio andu makuragio ni indo iria mena cio tindo cia guka ni ati resources icio tungiharness ati tariu uguo turauga kwina nyamu ino ereto cotin kawodi kau kena cotin ri andu acio mangiteithika ati ririkana cotin ni aturitie DRC uria murona kuhana tondu industrial revolution ya kana
ya nyamũ ici ciothe mwĩna cio ha gadget no nginya tũmĩre chip ya cocaine thĩinĩ wa thĩ. Ngari cia thitima itumagira nyamũ ĩtagwo cocaine na nĩkĩo ona kũrĩa Congo matũraga mbara tondũ 70% ya cocaine ya thĩinĩ wa thĩ yumaga Congo. Ũmũthĩ ũyũ mwĩna kawondi kena cocaine, andũ acio mangĩteithia atĩa? Andũ acio mangĩteithĩka atĩa na resource ĩyo ĩ wondi? O wondi bũrũri ũyũ nĩ ĩrĩ resource, nĩyo bottom up. Andũ acio mangĩkũria atĩa na resource ĩyo? Ũũ nĩguo twagĩrĩire nĩ gwĩciria ta bũrũri. Atĩ kĩu menakĩo hau, tikai gũtinda mũkĩmera ũndũ wa indo igoka. Niĩ ndakwĩra niĩ wondi itũ nĩ ya macani na gũtirĩ mũndũ mũthĩni nĩ ũrĩa wendaga gũthĩna, tondũ resource ĩyo nĩ mahotaga one kuoya ngombo nayo, nĩye maheaga nginya medical, maheagwo nginya medical scheme cover. Barabara factory ĩyo nĩyo ĩthondekaga, koguo ũguo nĩkĩo rori ciao itigaga kwame. Nĩkĩ kĩngĩ mũrabatara? Resource ĩrĩa ĩ wondi. Bũrũri ũyũ twĩna county government, twĩna wondi, andũ nĩ macoke harĩa Mbaranginyo mwĩyũriei kĩũria kĩmwe, wondi ici mũkona cio rĩ nĩ resource ĩrĩkũ ĩkoragwo kuo? Na nĩ ta rĩu rĩ Mũkũrwe-inĩ heka wondi makoragwo na ndoro ya gũthondeka ikombe cia riũmba, mekaga atĩa nayo? Cia kauru mekaga atĩa nayo? No ikombe cia kauru gũtirĩ mũkawa ũtarĩ bũrũri ũrĩkũ ithondekagĩrwo Kereni, ndoro ĩgĩragwo kũu ĩgatwarwo Kereni ĩgathondeka ikombe. No ngĩthiĩ kũu ngĩkora andũ acio nĩ athĩni biũ. Rĩu nĩyo ĩtagwo bottom up. Noguo nĩguo bũrũri ũkũraga, resources iria ciĩ hau. Atĩrĩrĩ Professor, ndiũ kana Njenga nĩarenda tũikĩrie wambĩrĩrie na harĩa kuga finance inclusion, woka economics, banking, public debt, interest rates na inflation. Wacoka oiga atĩrĩrĩ, ũtuĩria ũrĩa we wekire rĩ nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ thirikari nĩ mũrunagwo Professor Ndung'u. Andũ arĩa ngwenda kũrutia harĩa Njenga akinyirie uga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mathirĩ nĩo marongererwo kombo. Kwĩna bengi itarahutia mũndũ mwerũ top up nĩcio mũno. No ona gũtarĩ na top up rĩ, tageria gũtũiguithia atĩrĩrĩ, base rate yoimire atĩa 9.5 mũndũ witũ, yoka 10.5, yokanga 11.5, yoka 12.5, rĩu thaa ici ĩ 14.5. Kwa mũndũ wothe wĩna rũni Njenga nĩ wega waria na bengi yaku eko mwana hutani tena. It is at 16%. Na tiga ũguo nĩ mweri ĩmwe wa gatatũ mũndũ wothe wĩna rũni nĩ irahaicire anga mweri wa erĩ, rĩu ciĩrĩkire kũhaica mweri wa gatatũ. Atĩrĩrĩ, ta iguithia andũ reke ngũtarĩrie hau ũrĩa hathiaga. Base rate rĩ ĩtagwo CBR na nĩmo maũndũ marĩa ndutaga arutwo akwa, maũndũ metagwo monetary economics na ndĩ marutaga money and banking. Na CBR nĩyo central bank rate na nĩwe andũ metaga base rate, na nĩ interest rate ĩrĩa central bank ĩkombithagia commercial banks, nĩyo ĩtagwo CBR. Rĩu rĩ bengi ciĩmbecaga nayo ĩta benchmark ya kana nĩ mekũhaicia kana matikũhaicia. Ta rĩu watho wa central bank nĩ atĩrĩrĩ, CBR ĩyo ĩngĩikũrũka rĩ nĩ magĩrĩire gũikũrũkia, tondũ bengi nĩcio hingire iheaga andũ marũni meta on variable terms, tondũ marũni nĩ mĩthemba ĩrĩ. No ũkombithio rũni wĩrwo riweri waro interest rate haiza kana inflation kana ndũ ũrĩrĩhaga 12% nginya term yaku ya rũni ĩgathira, ĩyo ĩtagwo fixed. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo variable rate terms na nĩyo bengi iheaga andũ, nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, interest rate ĩrĩa ũkorakomba nayo rĩ nĩ ĩravari, nĩ ĩracenjia kũringana na base rate ya central bank yacenjia. July 2022 yarĩ 7.5%. Monetary Policy Committee ya Central Bank nĩyo mandated by law kũhaicia base rate kana kũgũithia. Mambirie kũhaicia nĩkĩ? Mambirie kũhaicia tondũ inflation itũ
yarĩ igũrũ. Harĩ indo ithatũ ngwenda mũtwĩroreri anyite ũrĩa cikoragwo cikuhanĩrĩirie: inflation, interest rate na exchange rate. Indo icio ithatũ gũtirĩ kĩngĩrũgamia gĩgika. Tũngĩkorwo twĩna mbeca nyingĩ irorũra rĩ, na indo iria irateng'eria mbeca ici citirongerereka gũthondekwo rĩ, supply na demand, nĩ indo iria tũragũra igĩaga goro. Ta rĩu tũngĩongererwo mĩcara ithuothe rĩ, no arĩmi a mboga matinongerera ĩkarĩnji ĩrĩa marakũria mboga rĩ, tũcemanie thoko rĩ, nĩ tũkwenderio mboga icio go, nawe ndũraigua ruo tondũ naguo mũhuko nĩ mwega, ũrakĩongereirwo kĩ? Rĩu mbeca nyingĩ cigateng'eria kĩ? Ĩyo nĩyo twĩtaga demand driven inflation. Inflation rĩ, ĩcokagio thĩ atĩa? Na noguo bũrũri wa Ghana ũrekire. Nĩgetha tũigue ruo rwa gũthiĩ gũkomba, tondũ hihi twĩna mbeca nyingĩ tondũ nĩ tũrakomba raithi mabengi rĩ, nĩ kuongererwo interest rate nĩguo mũtige, nĩgetha tũtige gũthiĩ gũkomba. Tondũ rĩrĩ ũgũkĩigua ruo, tondũ ũngĩkorwo ũrakombaga 5% rĩ, na waigua bengi rĩu ciakinyia 10 rĩ, handũ hau nĩ ũkũigua reke kaba cikare. Koguo rĩ, monetary policy ya central bank rĩ, njĩra ĩmwe ya mop off excess liquidity, kweheria mbeca nyingĩ in circulation rĩ, ĩkoragwo arĩ kũhaicia interest rate, nĩgetha liquidity, mbeca iria irorũra rĩ, nginya velocity ũgwĩrire rĩ, ĩgathiĩ thĩ. Kĩũria rĩu nĩ gĩkĩ, naguo nĩ ngũgwetete exchange rate nĩgetha wone ũrĩa cingĩranaga cirĩ ithatũ. Interest itũ ya haica rĩ, kĩndũ twĩtaga perfect capital mobility rĩ, nĩ atĩ mbeca no ciume mabũrũri mangĩ ciũke Kenya. Mbeca nĩ ciũrũraga, onayo ũngĩenda gũthiĩ kũgũra nyũmba London wĩmwĩtĩkĩrie. Andũ arĩa a rũraya rĩ, nĩ ũndũ inflation yao ĩkoragwo ĩ thĩ rĩ, interest rate nacio ciao ikoragwo ciĩ thĩ mũno. Ũgakora interest rate ta Ngeretha rĩ, nĩ nyenda kwaria ũhoro wa Ngeretha tondũ nĩ njikarĩte close to 7 years, na nĩ njũĩ nginya biacara ici nini ũrĩa cimanĩnjagwo na ikabumu, na tiguo twĩkaga gũkũ. Ũgakora interest rate APR rĩ, interest rate ya Ngeretha nĩ 4%. Ũngĩgania na mĩeri 12 rĩ, ĩndũ nĩ 0 point something, ona ndĩrakinya 1. Nĩ tũ decimal. Pensioners arĩa rĩ, nĩ moe return to investment ya mbeca icio rĩ, bũrũri wao rĩ, ĩthĩ mũno. Na gũkũ rĩ, nĩ twahaicia interest rate. Magagĩũka gũkũ makagũra nginya treasury bills icio kana treasury bonds thĩinĩ wa our money market. Ciringi itũ rĩ, ĩka appreciate tondũ moka na dollar, na no nginya macenjie to Kenya shilling nĩgetha magũre kĩ? These investments. Koguo indo icio nĩguo itwaranaga ci ithatũ. No rĩu rĩ, ndĩrenda ũnjiguithie tũkinyĩre 16. Reke ngũiguithie. Tũrakinya hau, tũtiagĩrĩire rĩu gũkorwo tũkinyĩte hau tondũ wa rĩrĩ, he kĩndũ twĩtaga target ya inflation ĩrĩa ũngĩthiĩ CBK website ũgũkora target, na nĩyo twĩtaga rĩrĩ the nominal anchor. Target ya central bank rĩ, all over the world rĩ, ta rĩu ya Kenya nĩ 5% minus 2.5 plus 2.5. Koguo rĩ, inflation nĩ gũkorwo within the normal range, ĩngĩikũrũka to 2.5% kana ĩthiĩ 7.5%. Inflation itũ rĩ, 6.9% currently, month on month. Na mwaka ĩrahingire na lower than that. Koguo rĩ, we are within the range. Koguo hatirĩ na justification ya monetary policy gũkorwo makĩhaicia CBR gĩthemba kĩu. Ũngĩthiĩ Kenya Bankers Association website, nĩ ũkuona mabengi mothe na interest rate iria mararĩhia. Ndagweta Kenya Bankers tondũ ngo resource person wao, nĩ marutĩire wĩra mũno. Every year maheaga wĩra, na gũkomba gũkũ kwa thirikari rĩ, gũkinya 18.5% rĩ, investors arĩa marathiĩ kũgũra bond marauga atĩrĩrĩ,
ũngĩkorwo CBR ĩkinyĩte hau rĩ na bengi nĩ ĩkũhe a better savings rate ingĩiga thĩinĩ wa fixed deposit rĩ we wĩta thirikari no ũheire a higher rate nayo thirikari rĩ ĩ desperate wetha mbeca cia kũrĩha mĩcara ĩgakiuga ĩhĩ bodi ĩno tũkĩmũhe 18%. Naona haya tũrakomba for consumption domestic borrowing ĩno ũrona niĩ nĩ ngũrĩte bonds koguo ndĩraria ũhoro njĩkĩte tũrakomba for consumption na gũtirĩ hingo tũngĩkũra tutirakomba tũgake bara no cirakombwo nĩgetha rĩrĩ capitation ya mathukuru ĩthiĩ cirakombwo nĩ tondũ nĩ gũkinyire mũico na andũ tiarĩhe mĩcara cirakombwo nĩgetha county governments mena mĩeri 3 mationete mbia makirekire na no icekio county government rĩ 70% nĩ mĩcara kũgũtirĩ na development budget no na warora research ĩyo njĩkĩte ndawĩkĩria rĩ he tũndũ tũigana ũna ũgũkua kuma hau take home koguo interest rate ĩno ya CBR base rate no gũthiĩ na mbere nĩ gũkĩra 16% ti justifiable korwo nĩ ũronire Kenya Bankers Association rĩ nginya wenyewe nĩ mararĩra na mararĩra nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa manufacturing sector mathirĩ marĩa makombetwo mabengi korwo nĩ mũronire the other day I think 660 something billions defaults nĩ ciambĩtie kũhaica kĩndũ twĩtaga non performing loans nĩcio bengi ciĩtaga toxic assets percentage rĩu rĩ mbeca ũngĩrora kavu ĩyo kuma hingo ya Kĩbakĩ rĩ he hingo ĩraikũrũkĩte no the last one year defaults non-performing loans nĩ ciambĩtie kũhaica. In fact marauga non-performing loans mwaka wa 2023 irarĩ nyingĩ maita matatũ gũkĩra hĩndĩ ya COVID. Yes. Na irahaica nĩkĩ biacara rĩ mararemwo nĩ kũrĩha nĩkĩ tondũ rĩrĩ if the businesses are doing well then they should be able to pay no nĩ tondũ rĩrĩ tũtirĩ na kĩndũ twĩta enabling environment to do business tũtirĩ ndenda tũikĩrie o hanini twĩcoka ũmũthĩ no ũrĩa tũkirĩte tondũ ithuĩ nĩ gũthoma tũrathoma ithuĩ o mũndũ ena tũbiacara twake twĩrĩ tũtatũ na ũgakora ũgĩciria gakanga nĩ ngũtirania kana ngũhi gaka rĩu ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ kana njarie mũndũ ĩkaiganĩre mũhuko wona nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ndĩtondikĩru mũno na ũrĩa tũgũcoka twĩrute thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Thanks for the good work you're doing. Kindly explain issues of foreign exchanges, especially on the dollar. Nĩ mũndũ gwĩtwo Nyokabi, asante sana Nyokabi. Njenga Geithikai, the show is quite educative. Please ask Professor UN, ask him if the government is getting loan from outside to pay pending bills. Is this a way of getting out of where our economy is? Niguo aroria mundu gwitwo James kuma kuria gathigiriri James Njenga kauga wambie professor arudie what is monetary policy cia no guthoma ha tuhetaga professor ha tuhetaga Kimure University andu maikara na turamu na turatathi makiandikaga ngatho nyingi muno tenda tuikerie coke kaida gatari kunene.